Mbica ici cia andĩki anene a ciama cia Jubilee na ODM, Raphael Tuju na Edwin Sifuna, munini wa mwandĩki munene wa Jubilee David Mũrathe, mũhiũria wa mũcarica wa arĩa aingĩ bunge-inĩ Mau Kamaore na mũrunawe wa arĩa anini bunge-inĩ Junet Mohamed marĩ mũkawa-inĩ ũmwe Nairobi mũthenya wa ira aramithi hwaĩ-inĩ, rĩu nĩyo irakĩrĩria ngũ cia kĩũteti bũrũri-inĩ. Tuju na Sifuna rĩu makiuga atĩ mũcemanio ũyũ ũrarĩ wa kwarĩrĩria ũiguithanio wa ciama cia Jubilee na ODM mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene mwaka ũkĩte nĩguo cierĩ ikarũgamia mũrirũkio ũmwe wa bendera akĩhũranĩra gĩturwa kĩa president. Yes, if we reach an agreement in terms of coming up with an alliance which is really on the cards, and that's what we are working towards, then we should have one presidential candidate for Jubilee and ODM. The intended purpose of the discussion is to have a formal coalition for the purposes of 2022. And of course, as we have said in the past, these coalitions are going to be pre-election coalitions for purposes of the 2022 election. Atongoria ya arĩa marauga mũcemanio ũcio na ũrũmwe ũrĩa maretha mathĩtwo nĩ atongoria a ciama ciao cierĩ, President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, marauga nĩ ikinya rĩa gũthimindĩra ũrũmwe ũrĩa erĩ aya manjĩrĩirie na ngeithi mwaka-inĩ wa 2018. What we are now doing is to be able to formalize the relationship between ODM and Jubilee in a more formal way, so that then we can work together. Kwamba iwapo tutaungana na chama kikubwa cha kitaifa kama Jubilee, kisha nusu ya ilobaki taifa letu iletwe na ODM kwenye meza, basi taifa zima litakuwa lipo katika muungano ambao ni wa kitaifa kwa haki ama kwa kweli. Kwa hivyo hatuungani eti kwa sababu tunataka kumshinda mtu yoyote. ODM yugĩte ndĩrĩ na ũrũmwe ũngĩ yandĩkanĩire na ciama ingĩ cia kĩũteti. Miungano ambayo tumekuwa nayo hapo nyuma imetuumiza sisi sana kama chama. Ukizungumza na wanachama haswa maeneo ya Western Kenya kule magharibi, watakuambia kwamba miungano hii haswa ya NASA na ya CORD ilipelekea sana chama cha ODM kupoteza. Rĩrĩ nao Jubilee marauga ciama iria ingĩ no inyitanĩre ũrũmwe-inĩ ũyũ angĩkorwo irĩ na wendi. In terms of an alliance, it has to be an alliance of the willing. So if other parties express that willingness to get into an alliance with Jubilee, just like we have that interest in having an alliance with ODM, then we'll be ready to have them on the table. Rĩu ciama ici cierĩ nĩ ciũmbĩte kamĩtĩ ya atongoria a gũkinyanĩria ũrũmwe ũyũ mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 na ũgakinyanĩrio thĩinĩ wa thikũ 10 na kinyagia 14 ciũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.